Mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria na giko ni hindi uranyitanira nanie ni ikereka ria keri ria tabarira wendete ya Mathaga Maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Apostle David Karanja ni muhunjia na Christ Harvesters Global Outreach Ministries bururi-ini wa America guko bururi-ini na koretwo agithiuruka mabururi matiganite kugeria kwaraniria muno makiria na mbeu njithi ni atutariria thabari yake hau kabere na atutariria uria agikoretwo kirongoreria mbeu njithi no tugicokereria ri mbeu njithi aya umarutaga ku umakinyagira ati kani kanitha yaku ni andu ethi ndigiwa ni andu ethi no njuge ingiambiriria from kore US tuna focus nene muno na andu ethi na tugakorwo ati even thini wa programs cia kanitha o mweri ni kuri kiumia tu dedicatete kiria nikio ni kia andu ethi nio meka maundu mothe nio mahunjagia nio maruta magongona mothe youth-ini thini wa kanitha I mean murotora twinaguo kuma Mother Church kura US ni gwikira hinya andu ethi na ni tugikura ndio tuigua tukirwa ati your future leaders kana muri atongoria muri athamaki a rucio no statement iyo ti correct ni tondu mutongoria no nginya twambiririe kumaka riu thengio guo ongo ni guku Kenya personally kuri undu motivateaga kumenya ati hindira Yusufu atumirwo kuria Misiri mawega maria onire andu aria mari maka benefit a mbere ona ti andu a Misiri ni kuria oimite bururi wa Kanani na koguo maida maria ndathiaga bururi wa America ni kuri assignment kana ni kuri mwitano Ngai ka murigo Ngai aigireire thini wa muturire wakwa ati ingigathia America na ngacire ingigathia America na thome ingigathia America na nyone wega ni ngacoka guku Kenya njike maundu meri of which ngoretwo ngika co-invest na mbeu njithi. Number 2 go train na equip pastors na tukoretwo tugika uguo through partnership na Kenya Student Christian Fellowship of which we are part of guthie mathukuru. Every time we come here Ngai ni atuhete favor na mathukuru na through the umbrella which is the umbrella that preaches to students, the Kenya Student Christian Fellowship tugathi tukimakinyagira rita riri tuko twi Jomo Kenyatta girls tucoke tuthie Njoro na tugicoke US ni tugia na muthenya mugima wa Saturday uria tu addressaga life issues because thegia kumahunjiria kiugo kia Ngai ni kuri life challenges ni kuri maundu maria o ma encounter namo kana mageragira through na koguo ni tutekaga time number 1 kumathikiriria kumateithia based on kiugo kia Ngai. Number 2 some of us being parent na tureicete mbeu njithi na tugereirio hau magereire tukahota kumateithia mahinda maria tuko tugithie kuhunjia mathukuru ni uguthii ugakorera ati ciana ni cia recruitirwo into even devil worshipper ni uguthii ugakorera ciana cia recruitirwo into lesbianism kana gayism no na nginya ciari o matiui ciana ni cia nyuire ndawa no aciari matiui tondu I think ni ndwa muturire gukorwo we so much andu ni mahangire muno ithu turi aciari ni twagire mieke ona yako twatwara mwana boarding mwana athie boarding ni uguo acoka kiuria kia tumoragia uretirio mbea ciga na cukuru uranyitire ki report form no aciari aingi thini wa mahinda maria turatura mamatira ti involved thini wa miturire ya ciana ciao. Ihe riboti iriga kurekererio ni ruhonge rwa kuhurana ndawa cia kurevia guku bururi-ini rwa Nakada kiumia kihituku na ironania gicunje gia 17 hari 17% ya ciana cia primary ore ni ciambiririe kuingirania na horo wa kuhũthĩra ndawa cia kurevia. Hihi kuringana nawe na gukorwo ni wikaranitie na mbeu njithi na kuri na aciari ingi muno maratwirorera ndagika ino ni maundu mariku hihi muciari angika niguo guthara mwana wake ndakaingire maundu-ini maya mothe moru? 70% ya ciana tukiuga primary acio ni ciana nyingi muno na one of the kana njira imwe ni ati riria ciana icio mwana ucio anyua ndawa muturire wake ni wacenjia tondu ndawa iyo one of kiria saitani arenda mwana ucio meciria make matuike delusional kana magarurwo mage kwambia gwiciria utaratibu kana kinduire ithuĩ ta aciari ri no nginya tutuike involved kana twanjie gutuika wahusika hamwe na ciana citu. Ithuĩ tugikura information kuri ithuĩ ri yari maita matatu muciari muhunjia kana mwarimu
no muthi uyu ri ciana ina source ingĩ nyingĩ. Ciana citũ nĩ interact nginya na andũ me mũrĩmo through social media. Ciana citũ nĩ watch pornography o thimũ-inĩ. Ciana citũ nĩ involved na maũndũ maingĩ. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga Njoroge ta aciari rĩ, tondũ naniĩ ndĩ mũciari rĩ, nĩ tũtuĩke involved thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana citũ. Number 2, tũtuĩke friends kũrĩ ciana citũ, tondũ nĩgetha mwana athiĩ akanyue ndawa rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ arageria kũihũria, nĩ kũrĩ void, kwĩna nyota wĩ ngoro-inĩ, kwĩna emptiness, kwĩna ũtingiaru thĩinĩ wa ngoro ya mwana ũrĩa athiĩte akaheneka, anyua ndawa, agucia bangi, atĩ kwĩna ũndũ ekũiganĩra. Na niĩ ta mũciari rĩ, irima rĩu no thinge, mwana waku no ahote kũhingũka ngoro, na we wĩ mũciari akwĩre twĩtĩkĩre gũtwara ciana citũ kanitha. Daudi aririe akiuga atĩ mũndũ mwĩthĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma atũre mũtheru no ehithĩire kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake. Mathukuru marĩa ũthiĩte hihi nĩ wonete umithio wa marĩa wĩkĩte? No njuge nĩ tuonete umithio, tondũ twambĩrĩirie mission ĩno mwaka wa 2010 na kũndũ gũgĩtwo Kitui High School, na nĩ tuonete umithio mũnene mũno mathukuru marĩa tũthiĩte o mwaka. Last year tũrarĩ gũkũ Kenya na ciana 745 ikĩhonoka, na we are in touch, nĩ tũikaraga tũkĩmarũmagĩrĩra, na mathukuru marĩa tũthiaga Ngai nĩ atũrathimĩte atĩ mena very powerful patrons, andũ arĩithi ega marama disciple, even the discipline, tondũ spirituality na discipline ya thukuru ithiaga hand in hand. O ũrĩa thukuru ũrahe gĩtĩo ũhoro wa Ngai, noguo nginya wĩra wa administrators arimũ ũhũthaga, tondũ mwana nĩarabatara kwĩrwo kĩboko atĩ ahũrwo, already ena kĩndũ tũreta ena governor self regulating, nĩarahota kwĩyatha. Koguo nĩ tuonete umithio mũnene mũno, na tũgetĩkia investment ya tũrainvestio mũthĩ nĩ mbegũ tũrahanda. Toguo ndoiga mĩaka 33 kwĩ mũndũ wahandire mbegũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na ũmũthĩ ũyũ kũrĩa guothe thiĩte ngĩhunjagia mabũrũri marĩa ndĩrathiĩ nĩ tondũ wa mũndũ wahandire mbegũ ĩyo. Koguo rũciũ rwa mbegũ njĩthĩ ĩrĩa tũrahunjĩria rĩ, ndĩrona niĩ rwĩ brighter na rũgĩcangarara ta tũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ wathire mũgũnda ũrĩa kana bũrũri ũrĩa twĩciragia nĩguo mwega mũno thĩinĩ wa thĩ, na bũrũri ũcio nĩ mũnene na wĩna mĩaramano mĩnene, hihi nĩ kĩĩ kĩu kĩratũma ume na kũu ningĩ wacoke na gũkũ? Ngũcokera kiugo njugire ndoiga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩ commitment ndamĩkĩte ngiuma bũrũri ũyũ, na Herbo twainaga gũkũ mĩaka ya Jesũ atĩ kĩriganĩro nĩ ũgwati, tũkoiga tũragia kĩririkano. Ngĩmĩka commitment atĩ niĩ rĩrĩa ngathiĩ bũrũri wa America na Ngai angacĩrie, ũndũ ũmwe ngeka maũndũ merĩ, I'll come back, nĩ ngacoka kũ give back kĩrĩa niĩ ngĩte nakĩo. Wĩna kũu nja weyonera ũrĩa maũndũ mahana Kenya, makĩria ũhoro wĩgiĩ kanitha, kũrĩ na sarakasi nyingĩ mũno cia hunjia matiganĩte, ũyũ nĩ akiri ona, ũyũ nĩ akiri ona. Hihi hakiri-inĩ ciaku nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Kũrĩ ũndũ ũmwe niĩ ũndeithagia wa kũmenya atĩ rĩrĩa niĩ Ngai anjĩtire kũhunjia kiugo, na ũmũthĩ ũyũ ingĩhang'ia na no ũrahunjio, no ũreka sarakazi, nĩ ngũteca mbaha, tondũ njĩtĩirwo ũndũ ũmwe. Na ũmũthĩ ũyũ ngũkũhe ngerekano, kũrĩ andũ maheirwo taranda, ũmwe akĩheo 5, ũngĩ akĩneo 2 na ũngĩ akĩneo 1. Rĩrĩa mwathani wa ngombo icio okire gwĩtia maciaro rĩ, ũrĩa warĩ na 5 rĩ, etirio kĩrĩa anetwo. Ũyũ wĩna 2 etirio kĩrĩa anetwo. Ũyũ warĩ na 1 etirio kĩrĩa kĩ anetwo. Mũndũ ũgwĩtwo Apostle Karanja, rĩrĩa ngarũgama mbere ya Ngai, ndikorio mũhunjia wekire sarakasi kana ũtekire, ngorio kĩrĩa ndekire atĩa. Na ũmũthĩ ũyũ no de focus, nduĩke prefect wa kũrora nũ ũtareka na nũ ũreka, no kĩu tikĩo njĩtĩtwo. Niĩ njĩtĩtwo kũhunjia. Ũmũthĩ ũyũ tondũ wandĩkĩtwo nĩ Kameme, we ndũthiaga kũrora nũ kurokire ini thaa 3, nũ ũcereirwo, nũ ũtareka wĩra wake, tondũ rĩu we tabarĩra ĩrĩa Kameme kwandĩkĩire nĩwe kũrĩhagĩra. Niĩ ũmũthĩ ndikarĩhwo nĩ mwathani nĩ ũndũ wa kũrora hunjia arĩa angĩ, ngarĩhwo nĩ ũndũ wa gwĩkora ndekire atĩa, ũrĩa wekire. Tũkĩrĩkia hihi ũkĩrora hihi Ngai akũhe hinya na akũhe ũhoti, mĩaka ĩngĩ 5-10 yũkĩte, hihi ũreyona hana ministry yaku, your vision? Njuge mĩaka 5 mĩaka igana no ĩgũka nĩguo ngũkwĩrĩte, twĩna mũrigo mũnene mũno wa andũ ethĩ, na twĩna mũrigo mũnene mũno wa kũhingũra
wa kuhunjia kuria Asia. Right now togo ndakwira mweri wa kana ni turari kuria Pakistan na mundu aigua Pakistan ni ona aria maigua ni twathi Pakistan kumaka koria ni ugukua ni ugucoka muroto ra twinaguo Pakistan ni gwaka kanitha na gwaka school of ministry tondu undu umwe tuonete thiini wa mabũrũri ta ma Asia tondu rari India January ni ati andu acio ni etikia no maretikia Ngai kuma uhoi wa ng'ombe uguo matire na foundation ya Christian uguo ni gukora ati ona pastors aria mararithia ng'ondu aingĩ ao maracirĩithia kuma kuria moimĩte koguo mũrigo ũrĩa twĩnaguo in the next 5 years o tukihunjagia Kenya na kuria kũngĩ mathukuru twĩna vision ya number 2 kuplant makanitha Asia na kwambĩrĩria mathukuru starting school of ministry tugathiĩ kuo after mĩeri igana ũna tugatrain mapasta tugacoka nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita rĩa gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ona kũhunjia kiugo kĩega thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ngatho. Thank you. Mwendori wa Kameme TV hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Apostle David Karanja nĩ mũhunjia na Christ Harvesters Global Outreach Ministries bũrũri-inĩ wa America nĩkuo kanitha wao mũnene ũrĩ no ũrĩ thĩ yothe makĩria mũno gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ararongoreria gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Gĩa na ũtukũ mwega nginyagia mahinda mangĩ ta ma ũmũthĩ. Gĩa na ũtukũ mwega.